Mwaka umwe urikitie guthira kuma taoni ya Injinia yatuika muthubarĩ muingi mwena ucio ugite nduri na undu munene wa kwirahira kuona motungata maingi maria merigagirira magacirithio ta ungania wa giko matuire ota tene. Riu mwaka umwe wathira kuma riria twaheirwo muthubarĩ na njuge tiga public participation ciekitwo igiri o tukiragwo maundu maria meguthi na mbere no kuma maundu maria mothe na twiragirwo gugathurwo manager gugathurwo ki no ithuĩ tutire kindu tuonete gwitu gukerore gukwenjwo drainage ni tugwikirwo kaburo ni tugwakirwo thoko ni tugweheo mai tutire kindu tuonete. Na kuona muthubarĩ ucio ni urikitie kuhitukio kwamukagira kigina kuma kuri bengi nene ya thi, muingi ugite urenda motungata ma thoko, mitaro ya mai ma giko, cioro cia muingi, iharo hamwe na matawa ma barabara magacirithio niguo uthio wa taoni yo ugaruruke undu uria urabatarania unyitaniri wa atongoria athure. Kwira atongoria itu macoke to the ground na mamenye maundu maria mothe a Kenya aria akawida marabatara tutati ucio muingi na njuge tondu andu a Kenya ni matete hope moke mamahe hope ati kuma thaa ici guthii na mbere miaka 3 kana 2 na nuthu itigarite ati development cigo cigithii na mbere maundu maria mothe merire Kenya meko magithii na mbere but twatira utati wa hapa na hapa kuucanie no iharia guti undu ukorwo githii na mbere. Kiharo tene kia ihura thikũ ici gutire torigi maingi ni cia politicians na irutagwo riria marenda undu ringi mundu erenda guthurwo kana koguo ona rigi icio cia kwi affiliate na FKF ni ithuĩ twirihagira. Ona ũguo thogora wa mĩgũnda ũthiĩte na mbere kuongerereka kuma Olkalao, Mairũ, Inyao hamwe na Injinia, ici arĩ cio taoni iria ciĩkinyĩtie ikĩro cia mũthubarĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Property at least price iyo ni ya milioni property njega handu ngika nyumba commercial na ikuhe income anytime ni kuma 1 million to 2 million. Riu no property irari njira mugiuka kugura migunda mugari ukorwo mwe vigilant muno tondu kwina gutiagaga riria waigua handu ni harakura muno hatiagaga wandu mokaga kuhana ta mangithukia thoko. Koguo taru mugiuka mukahota kuingira kambuni ino hitu ya John Max Commercial Agency ithuĩ nĩ tũkũhota kũmũdirect na raini ĩrĩa ĩbatiĩ okorwo nĩ mũgũnda wĩkwo search mũgũnda tũroreka wĩ mapu-inĩ. Kĩharo kĩa Injinia nĩ kĩmwe President William Ruto eranĩire atĩ nĩ gĩgũthondekwo nĩ thirikari nene, ona gũtuĩka gũkinyĩria rĩu gũtirĩ wĩra mũrute kĩharo-inĩ kĩu. Arĩa marehoka kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgacĩrithia iharo citiganĩte cia Nyandarua. Twacagũrwo nĩ tũkũhota gũthondeka mũbira wa Kenya and maybe no ndũngĩmiciumaga na mũciĩ tũkwanjĩrĩria gũthondeka witũ ũkinyũkie ikinya rĩngĩ arĩa ũrĩ thaa ici moving forward and maybe country mzima. Tutigĩrĩre nĩ twakũria talents cia ayuthi aitũ timu icio 50 na tuongerere ingĩ na nĩ tondũ mũbira nĩ ũrehaga andũ hamwe ũkeheria rũmena ukeheria ukabira. Na rĩrĩ mũthubarĩ mwerũ wa Injinia ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩamũkĩra igai rĩa kĩgĩna kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ, nĩ mwĩhoko mũnene wa aikari a gũkũ atĩ motungata matiganĩte nĩ makũgacĩra nĩguo taoni ĩno ĩgĩe na riri. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Injinia gũkũ arĩ Kinangofu, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.